Itharaita rĩa kugarũra na kũnyerotha ũtongoria wa bũrũri nĩ kura. Ĩno nĩ mĩario ya ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga arĩ mwena wa Mambatha kĩenda mbeũ njĩthĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mũgarũrũku ma ũtongoria mwega. Maraga na ũrĩa ũrahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na kĩama kĩa UGM nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na ban na kuoya ibandĩ nĩguo mahote kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Your ID cards, register so that 2027 you have a voting card. Hiyo ndio njia peke yake unaweza kusikikwa. Sababu Kenya inataka kila mtu apige kura. Vile mambo inaenda, kama unaacha ya kuwa na change, lazima uwe na kura. Ndio upige kura kwa wale ambao unaona wataleta ile change ambayo inatakikana. Maraga oigĩte nĩ harĩrĩirie kũnyitanĩra na mũndũ oro wothe, kĩama kana gĩkundi kĩa andũ arĩa meharĩrĩirie kũhũrana na ũhahami wa indo cia mũingĩ hamwe na ngukumio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhatĩrĩria bũrũri ũyũ. Tunataka kuungana na wale ambao kwanza kabisa wanataka kumaliza ufisadi, wizi wa mali ya nchi. Wale ambao wanapigania hiyo tuko pamoja. Na wale ambao wanasema ile tunaita impunity, ati mtu mkubwa hawezi kuchukuliwa kotini au nini, tumalize na hiyo. Nĩokireire gĩko kĩa bũrũri kũhũthagĩra hinya ũkĩrĩte gĩthimi. Makĩria kĩorota gĩko kĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũrĩa atharĩkĩirwo arĩ kanitha-inĩ mwena wa Nyĩrĩ, akiuga gĩko kĩu nĩ gĩa kwagĩra gĩtĩo etĩkia arĩa mekinyĩtie kũmatha Ngai. I support fully those demonstrations. We can't have churches being tear gassed. Watu wanaenda kanisani kuomba. Waislamu mnaenda msikitini kuomba. Alafu mnatupiwa tear gas. Hata kama iko mtu ambaye hamupendani naye ameingia huko kwa ajili ya wale ambao wako huko. You are supposed to be restrained. Even I am sure even the policemen are trained that if you have to use your firearm and the person against whom you want to use your firearm is in the middle of other people, you don't shoot. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.